Nĩ gĩcagi-inĩ gĩa Kĩbĩra gũkũ Nairobi kũrĩa tũracemania na Achieng na nyina mũmũciari arĩa makoretwo na mũrimũ wa mũkingo. Achieng ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 17 mĩaka 3 mĩhĩtũku nĩ anyitirwo kĩa hinya na akĩoha nda. Akaniambia hapana, sitakupea ball. Nikamwambia hapana, sitaki. Then akateka advantage, akaniongojea kwa barabara, akaongea na huyo mama. I thought huyo mama angetumia akili, but hakutumia. Akanipeana, akapewa, kuna pesa yenye alipewa. I was scared, hata sikuambia mama juu nilijua mama ni mkali, singemwambia. But mama akakuja akanotice. Ũndũ ũrĩa warĩ hinya gwĩtĩkĩra nĩ ũndũ wa kũmenya ũrĩa aikaire, no akĩoya ikinya akĩambĩrĩria gũthiĩ thibitarĩ nĩguo ahote gũtangĩkĩra mwana wake na kũheo motaro ma ũrĩa angĩgirĩrĩria mwana ũcio gũkorwo na mũrimũ wa mũkingo. Venye nilikuwa pregnant, ilibidi nikae home ndio nijifungue. Ikinya rĩrĩ norĩo nyina mũmũciari Jane Masisa oire makĩria ma mĩaka 13 mĩhĩtũku thutha wa kuoha nda o arĩ na mũrimũ wa mũkingo. Nilifanya vile walinielezea, nikazaa kijana, wakanipatia dawa kwa hospitali yenye nilizalia ile ya mdomo. Nikafuata masharti ya kliniki, kumpeleka kliniki, kukosa kumpea chakula baada ya miezi 6 mpaka vile aliwacha kunyonya. Kijana ako negative. Aya erĩ nĩ mahotete kũgĩa na ciana itarĩ na mũrimũ wa mũkingo na igakorwo irĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ kũhĩtũkĩra mũbango ũyũ. Tuna wakati yenye nilimpeleka huko Karen, nilikuwa naendanga huko saa zingine, wakati mwingine wa kliniki naenda huko tena, wakampima akiwa na miaka 6, kapatikana ako negative. Brother yangu ni negative, si positive. Kũringana na ndagĩtarĩ Njoroge Mwathi kuma rũhonge rwa gũthuthuria mĩrimũ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo KEMRI, mũbango ũyũ ũngĩrũmĩrĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ũhotithagia atumia arĩa mohete nda kũgitĩra ciana ciao itikagĩe mũrimũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa maratanahĩrwo. Nĩ ndawa iheagwo mwana na ikaheo nyina mbere ya mwana gũciarwo na thutha wa mwana gũciarwo, na kaũndũ kau nĩ kahotete kũrenga gĩcunjĩ kĩnene mũno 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 gĩa ciana iria iraciarwo ciĩna HIV, tũkagiria ikorwo ikĩgĩa na vertical transmission kana ũhoro ũcio wa mwana gũciarwo nĩ nyina arĩ na HIV. No ndagĩtarĩ Mwathi akauga no nginyagia ũkorwo ũkĩrĩa irio irĩ na hinya kuona atĩ ndawa cia mũrimũ ũyũ nĩ ikoragwo irĩ na hinya mũingĩ. Ũrĩe irio iria ikuoneka, ũndũ ũrĩa ũbatarĩte nĩ atĩ nĩ ikorwo ina ikĩro cia irio iria ciothe ibataranĩtie, vitamin, protein na kĩndũ tũgwĩta carbohydrates na minerals. Ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ hinya harĩ Masisa na mwarĩ kuona atĩ gũtirĩ ona ũmwe wao ũrĩ wĩra. Mom hana job, inabidi natoka pengine ma time ya 6 naenda kuuza coffee. Nilikosa pesa kwenda shule, nilikaa the whole year nyumbani. Sasa vile anaweza kwenda form 1 ikawa ni ngumu. Ilikuwa aende last year form 1. Hata kama ningekuwa na uwezo, ningekuwa nimemtafutia shule ya kwenda na kurudi, lakini sina. Masisa na mwarĩ Achieng nĩ kĩonereria kĩega atĩ ũngĩrũmĩrĩra motaro ma ndagĩtarĩ ũrĩ na mũrimũ wa mũkingo no ũhote kũgitĩra mwana waku kũgĩa na mũrimũ ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV tabarĩra-inĩ ya Riri na Ũgima, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.